itura ria Sodomu waganu waingĩha itura ria Sodomu Ngai akiuga nĩakonoa itura ria Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Mutike hũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Tathonia kuna arataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Tathonia kuna arataku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora Athoni na arata marega gwĩtĩkia Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa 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 umai mwĩthare
Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, we wĩ wika nĩwe ũhonanagia. We wĩ wika nĩwe ũkuaga maruo maitũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtĩaga tondũ nĩ yakinyire kwayo, na mĩĩrĩ ĩno nĩwe ĩrwaraga tondũ nĩ ya gũkũ thĩ. No nĩwe ũtoragia ũhonokio-inĩ. Nĩkĩo wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kĩũmbe rĩrĩa yarwara. Nĩ nyitĩte prayer request nyingĩ cia andũ marĩ na ruo mĩĩrĩ-inĩ yao. Angĩ nĩ ũnjarĩirie cioneki-inĩ na iroto-inĩ, na gũgakorwo noguo Mwathani. Na tũkarahũka mũno na tũkanyitana moko na ndungata na ngombo ya wĩra waku, tũkahoera ũndũ ũyũ. Ataki ciothe ithagathagĩirwo kusimu cia itugĩ cia wĩra waku, nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ yothe yerekeirio kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra wĩra-inĩ waku, nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha andũ arĩa othe arwaru moko-inĩ maku, na ndaria kũhona, na ndaregana mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ arĩa othe arwaru, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, ngĩregana na mĩrimũ ĩno nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ĩthugundĩirwo. Ndaharagania mĩgambo yothe ya Saitani, ndaharagania mĩbango yothe ya ndamathia, ndaharagania mĩbango yothe ya mũcukani, hetwo hinya na wathani nĩ kiugo kĩa Ngai, na hotithĩtio nĩ ũthingu na ũtheru wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona hotithĩtio nĩ ũtorani ũrĩa atoranirie kwa ngoma, ona ũrĩa atoranirie gũkũ mũhuro wa riũa. Ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ, we ũhonanagia. Ndanengera na atumia aya na athuri aya na anake na airĩtu aya makaĩte mũno, aya mangaĩire mũno thimũ-inĩ yakwa, ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ wamahonia. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kũrutũrũra roho wothe wa ndamathia thĩinĩ wao. Saitani we ũcukanĩrĩirie andũ a Ngai na ũkametĩria rũtha, nĩ ndagũkũma na nĩ ndagũkania. Nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa mũrũ wa Ngai ahũrirwo, andũ aku nĩ ahonu Ngai. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ, na no njigũ mũtharaba-inĩ no ĩrathambia na ĩgatheria. Ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, mathibitarĩ marĩa njũĩ na itoĩ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya makomete kuo, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya marwarĩte, ndaria kũhona we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru wĩ Ngai, njohorera andũ aya nĩ tondũ nĩohe nĩ cioho cia mĩrimũ. Reke mahĩtũke kĩgeranio kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Mathibitarĩ-inĩ arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ, ndaria mahĩndĩ mao kũnyitana. Arĩa Saitani akinyithĩtie matukũ mao mũico, twakũhoya we wongagĩrĩra matukũ ma gũtũũra thĩ.
Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu muthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa, kigongona-inĩ gĩkĩ nĩngũhoyaga na ngagwĩtĩkia ndirĩ ho gũthika members a kigongona gĩkĩ. Ndirĩ ho gũthika ciana cia kigongona gĩkĩ. Ona aciari ndiĩthika. Nĩndegete na mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na ngaria ũgitĩri igũrũ rĩa andũ aku. Ũguo Shaitani wĩ mũhote, ona to gũcererwo cereirwo, ona kũhotwo wahotirwo tene. Mĩrimũ-inĩ wahotirwo tene mũtharaba-inĩ. Magerio-inĩ wahotirwo tene njĩra ya gũthiĩ Golgotha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrohotana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona. Arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona. We wĩ Ngai. Arĩa magĩte mwĩhoko ndametĩria mwĩhoko. Nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ ma mabũrũri ma nanja. Nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. O hau ũrĩ iyũkia ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O hau ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ harĩa ũkomete na harĩa ũtarahota kwĩgarũra no ũgarũrirwo. Amũkĩra ũhotani wa Ngai na wamũkĩre ũhonio wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu muthamaki wa thamaki. Wĩoheanaga thayũ he andũ aya thayũ. Aya makomete itanda-inĩ nĩ tondũ wa maruo. Wĩoheanaga mwĩhoko, reke mwĩhoko ũgĩe thĩinĩ wa andũ aya. Wĩoheanaga gĩkeno, mahe gĩkeno na marahũke methiĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya Ngai kĩgongona kĩama matarahota na gwĩkĩra iratũ magũrũ mao, ndametĩria hinya nĩmegwĩtwara aya. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya na ũnene waku reke wonekane. Ũtorania waku reke wonekane. Thayũ nĩ waku reke wonekane. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ mohorwo. Arĩa mohetwo nĩ ndwari nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩama. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ti itherũ nĩ waruta wĩra ũrĩa wĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na arĩa matarĩ na wĩtĩkio ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũmetĩkĩria kwĩ Ngai ũhonanagia. Kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Kwĩ Ngai matu-inĩ wambararagia andũ arĩa marĩ ake. Ndaregana na ruo ruothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Hinya wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka gĩtanda-inĩ kĩu. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka mũrimũ-inĩ ũcio. Nĩ hĩndĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya ũyũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũtorania ũyũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũhotani ũyũ wa Ngai. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩre. Ndarekereria hinya wa Ngai ũkuohore. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩre mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mũrimũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya na ũtorania wa Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũnene. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũnene. Nĩkĩo ndambararia rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndetĩkia hinya wa Ngai nĩ gũthamaka ũrathamaka. Hinya wa Ngai nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩaku. Nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ wĩ naruo. No nĩ ndakuohora ruo-inĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka. Nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakuohora. Nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakũhonia. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra ũtorania wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O gĩtanda-inĩ gĩkĩ ũkomete, nĩkĩo ndambararĩria moko makwa. Ndakwĩra nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka. Nĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka. Nĩ wega wa Ngai ũrathamaka. Nĩ Ngai ũrathamaka gĩtanda-inĩ gĩkĩ.
hinya wa gutorio ni wathengio, hinya wa gikuo ni wathenga, hinya wa kuohwo ni wathenga thiini wa ritwa ria Jesu, hinya wa ruo ni wathenga, hinya wa mitangiko ni wathenga. Riu ni Ngai urathamaka iguru ria uturo waku, ni hinya wa Ngai urathamaka iguru ria ruo ruru, ni hinya wa Ngai urathamaka iguru ria murimu uyu, ni hinya wa Ngai urathamaka iguru ria muikarire waku thiini wa ritwa ria Jesu. Thino ni ronete tetoretie nekona togukuo thikwo o thino, no toria Ngai uturaga muoyo na toria uikarire giti gio thingu na gio theru. Thamakira mioyo ya athuri aya, thamakira mioyo ya atumia aya, thamakira mioyo ya anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ, angĩ macoketio mĩciĩ nĩgetha magakuĩre kuo nĩ tondũ mwĩhoko nĩ wagĩte nginya kwĩ mandagĩtarĩ. We mwene ũgĩ na ũmenyo, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, thengia ruo rũrũ, thamaka arĩ we, honia andũ aya nĩ tondũ wĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩonanie we mũrĩithi mwega, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia no kagarũrũka. Ndaria gũtoranĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya umiririe ngoro, uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra.
twakũgoocagia mũno na twakũnenehia mũno, nĩ twakũgoca mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twahoya gũtherio nĩwe na twahoya kuamũrwo nĩwe. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Haha tũgomanĩte nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa mahinya waku wonekane. Haha tũgomanĩte nĩgetha wĩra waku ũrutĩke. Ithuĩ mũthamaki na mũrĩithi mwega tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. No nĩ tondũ wa tha ciaku na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩ tũhotithĩtie na ĩgatwĩhokera Ngai wakwa mwathani wakwa, ĩgatũthambia ĩgatũtheria na ĩgatwĩhokera kwaria kiugo kĩ muoyo igũrũ wa ngoro iria cinamĩte. Kiugo gĩaku nĩ kĩega nĩ tondũ nĩ kĩũĩ gũconga, nĩ kĩũĩ gũicũhia, nĩ kĩũĩ gũcokanĩrĩria. Na rĩu Ngai wakwa mwathani wakwa, tũrĩ na athuri aya tũnyitanĩte nao na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũnyitanĩte nĩgetha twambararie mũgambo waku na tũnenehie kiugo gĩaku igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na maruo na andũ arĩa marĩ na mathĩna matiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩte mwathani, nĩ kũrĩ andũ maiguĩte mwĩrĩ ũru, nĩ kũrĩ matũmĩte prayer request thĩinĩ wa thimũ-inĩ ciakwa. Ngai wakwa mwathani wakwa makiuga tũmaririkane nĩ tondũ wa ũhoti waku. Angĩ marwarĩtie ciana na igakoma mathibitarĩ, angĩ marwarĩtie athuri na magakoma mathibitarĩ, angĩ marwarĩtie atumia na magakoma mathibitarĩ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, twanengerana andũ aya othe marwarĩte moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya mathibitarĩ tũĩ na mangĩ tũtoĩ. Nĩ kũrĩ arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, Ngai wakwa mwathani wakwa, angĩ tũĩ na angĩ tũtoĩ. Othe rũcinĩ rũrũ ndamaiga moko-inĩ maku, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mwene thayũ na nĩ ũrĩ ũhoti mwene gĩkeno. Twaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa othe arwaru. Twametĩrie hinya wa ũhonio ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku, kũrĩa kũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Ithuĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tũreganĩte na mahinya na morutani mothe ma ndaimono rũcinĩ rũrũ, tũkaregana na wara wothe wa ndaimono, na tũkaregana Ngai wakwa mwathani wakwa na ũru wothe na mĩbango yothe ĩrĩa Saitani abangagĩra andũ aku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na wĩ mwĩhokeku mwathani, Ngai wakwa mwathani wakwa, ririkana hinya waku nĩ wa kũhonania, ririkana hinya waku nĩ wa kũhotana, ririkana hinya waku nĩ mũingĩ na nĩ ũtũkinyagĩrĩra rĩrĩa tũrĩ na maruo na rĩrĩa tũrĩ na mathĩna. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ. Ndahera mehia na mawaganu Ngai wakwa mwathani wakwa marĩa me makwa na marĩa marĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtũgomithanĩtie nĩ tondũ nĩ twendete mwathani na nĩ ũtũiguagĩra tha. Ũtũgomithanĩtie nĩgetha tũrahe na twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Rũcinĩ rũrũ ririkana arĩa marĩ na maruo na arĩa marĩ na mathĩna. Nĩ kũrĩ makomete mathibitarĩ-inĩ ti itherũ na kũrĩ makomete mĩciĩ-inĩ nĩ kwaga nginya mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũtwĩhokeire kũnyitĩrĩra ngoro ici. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire kũnyitĩrĩra mĩoyo ĩno. Wee wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ririkana aya othe mwathani matũmĩte arĩ prayer request, matongorie meciria-inĩ mao na ngoro-inĩ ciao. Ndanengera na ngoro cia andũ arĩa maramatungatĩra. Mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya onete nĩ arwaria mũthuri, mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya onete nĩ arwaria mũtumia, mũndũ nĩ agaga thayũ onete mwana wake nĩ mũrwaru na agakoma thibitarĩ. Ndamanengera nothe moko-inĩ maku na ndakwĩra ũmahe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku Ngai wa igũrũ. Kwĩhokeka nĩ gwaku mũrĩithi mwega. Na tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka Ngai kĩgongona kĩa ma, tondũ ndũcenjagia ona kana ũgokĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai mwĩhokeku.
Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũrĩ tha, wĩ Ngai ũrĩ hinya. Ririkana arĩa othe marwarĩte. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ kũrĩ marwarĩte mĩrimũ ĩramenyekana na angĩ ĩtaramenyekana. Nĩ kũrĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa ona angĩ mahingĩrĩirio mathibitarĩ nĩ tondũ wa bills. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, igua tha rũcinĩ rũrũ. Twarũgama mwanya-inĩ tũnyitanĩte na ndungata ici Mwathani. Tũgĩkwĩra ũririkane arĩa othe marĩ na ruo rũrũ. Tũgĩkwĩra ũririkane arĩa othe marĩ na mathĩna maya. Tũgĩkwĩra ũririkane arĩa othe maragerera ruo-inĩ rwa mĩthemba yothe. Jesu kĩgongona gĩtheru. Na tondũ kũrĩa guothe wacera wĩkaga wega, Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ twakũinamĩrĩra. Tũgĩkwĩra ũcere mathibitarĩ maitũ, marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩa moĩkaine nĩ andũ aku na marĩa matoĩkaine. Tũgĩkwĩra wĩgocithie nĩ tondũ wa ũtugi waku. Tũgĩkwĩra wĩgocithie nĩ tondũ wa hinya waku. Tũgĩkwĩra wĩgocithie nĩ tondũ ti itherũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhotani mũingĩ. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndetĩkia nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai mwĩhokeku. Wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩ Ngai ũtahotagwo. Wĩ Ngai ũhonanagia. Wĩ Ngai wohoranaga. Wĩ Ngai ũrutaga andũ ndwari-inĩ na mĩrimũ-inĩ. Wĩ Ngai ũmarutaga mathĩna-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Honania rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ĩkĩra na hinya mĩĩrĩ ĩno Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ruo rũnene Mwathani na maithori maingĩ marĩa ndũnganĩte namo thimũ-inĩ ĩno. Ngai wakwa Mwathani wakwa, thengia maithori maya. Igua tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Igua tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Igua tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Igua tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩũrĩra tiga harĩ we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ warĩ ũringĩire kĩama. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ warĩ ũhonetie. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ warĩ wĩkĩrĩte mĩĩrĩ ĩno hinya. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima ũrĩa ũtũhete wa mwĩrĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa maya. Kũrũgama mwanya-inĩ na kuga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Jehova nĩ thengio. O ũguo wiki tu nĩ twakũinamĩrĩra mũno Mwathani. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Tũtigũtigithĩria kuga wĩ Ngai. Tũtiriuma njĩra-inĩ ciaku. Tũtikuma wega-inĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. We wĩ Ngai mwĩhoko witũ. We wĩ Ngai gĩkeno witũ. Na we wĩ Ngai thayũ witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrutĩte mathibitarĩ. Nĩ kũrĩ atumia makoretwo makĩohoka mũkareka mohoke wega. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia. Nĩ kũrĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa, atumia marakometie ciana nĩ tũmĩte maheo marũtha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ athuri marakomete thibitarĩ Mwathani na nĩ moimĩte o. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Atumia taguo na anake na airĩtu taguo na ciana nyinyi nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania. Nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũmakania. Nĩ wĩkĩte maũndũ marĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũtũgĩrĩtie. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũnenehetie. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ na we nĩwe mwĩhoko witũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Rũcinĩ rũrũ wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ waku, reke ũkũgocithie. Mĩario ĩrĩa tũngĩaria nĩ yaku, reke tũgocithie. Tũhe mbuguĩro mũrĩithi mwega. Tũhe nĩ ũtaũku wa maũndũ mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa, thamakĩra meciria makwa, thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa, thamakĩra meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte haha. Tũgitĩre Mwathani, tũrũĩrĩre
nitwanathiririo guthira tukaga guthira, nitwanathiririo ikuo ikaga gutukinyirira, nitwanahoerwo uru Ngai ugatutirira, nitwanathinekanio Jehova ugatunyita guoko, ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai hamwe na ithui, na wi Ngai hinya witu, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ario gitini gĩa thamaki na ario gitini kĩa unene, nĩ tondũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
ngetwo Archbishop John Githire na ndungataga na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Na nĩ tondũ wa tha na ũtugi wa Ngai, Ngai agatwĩhokera hwaĩ-inĩ ũyũ tũkorwo twĩ hamwe niĩ nawe tũkĩaranĩria, tũgĩthaitha Ngai, tũgĩtungata Ngai na tũkĩaria maũndũ marĩ thĩinĩ mũno mohoro wa ũthamaki wa Ngai. Ngai arokũhe ũũgĩ mũno, na Ngai arokũhe ũmenyo mũnene mũno, na Ngai arokũhe ũtaũku mũnene mũno. Ngai arohe ũũgĩ, na Ngai arohe ũtaũku, na Ngai witũ arohe hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. We ũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, kuma harĩa twatiganĩrĩire Thursday, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũmenyereire na nĩ ekĩte maũndũ mega. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtũiguagĩra tha ona tũtagĩrĩire maitho-inĩ maku. Nĩ ndakũhoya we Ngai wa igũrũ ũtũiguĩrĩre tha na ũtũhe muoyo wa gũtũũra. Ona kũngĩkinyanĩra Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ, tũgitĩre tu no tũmenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ twĩkĩte maũndũ meruo. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matũrekere. Nĩ tũgerete njĩra itegũkũgocithia, nĩ tũgerete njĩra itegũtĩithia, no nĩ tondũ wa tha ciaku tũiguĩrĩre tha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa thakame ĩno, tondũ nĩ ĩgũtũma ngĩe na ũira kanua-inĩ gakwa, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũkũhotanĩra naguo. Nĩ ũkũhotanĩra athuri a kĩgongona gĩkĩ na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ ũgũtũhitha mũno Mwathani, tũtiĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, tũtiĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, tũtiĩkinyĩrĩka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mũcukani. Nĩ ndakũhoya nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ thayũ witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke kĩgongona gĩkĩ gĩtũtigithũkanie na ikuũ, gĩtũtigithũkanie na mbara ciothe, gĩtũrũwĩrĩre. Na tondũ nĩ waririe na mũgambo mũnene na ũkiuga nĩ kũrĩ kiugo gĩkugwo nĩ kĩgongona, ndagũthaitha kĩgongona wĩtĩkĩre kwarĩrĩria andũ a Ngai, warie kiugo kĩ muoyo, warie kiugo kĩa ũhotani, warie kiugo kĩa ũgitĩri. Na rĩu nĩ tondũ wa ũnene waku Ngai, nĩ ndakwambararia mũno. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ Mwathani, tũthererie wĩra ũyũ Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya ũtwarane hamwe naniĩ, na ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ mbara yanaritũhana yananeneha, mũndũ agekoraga e wiki mbara-inĩ, ndũĩrĩra na ũhotanĩre. Athuri a mũndũ anekora hatĩka-inĩ, mũndũ anekora e wiki mbara-inĩ, marũwĩrĩre no mũhotanĩre. Atumia manekora marĩ wiki mbara-inĩ, anake na airĩtu taguo, no wanamahotanĩra o hamwe na ciana, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Ũũgĩ wanageria kũhũthĩrwo wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no wanaũtua kĩmene, wanaũtua kĩndũ hatarĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma twanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kwenda kwĩyambatĩria, no Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma wanatwarĩria na kiugo gĩaku, atĩ rĩrĩa ngeyona ndĩ mũndũ kũrĩ, ngakorwo kĩndũ hatarĩ. Jehova, reke tũrũmĩrĩre kiugo gĩaku, nĩ tondũ nĩkĩo kĩrĩ ũhoti. Reke tũrũmĩrĩre kiugo gĩaku, nĩ tondũ nĩkĩo kĩrĩ ũhotani. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Ngai, ndagũthaitha ririkana ndĩ mũndũ wakũmbanĩria na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ndirambĩrĩria ũtungata ũyũ nĩgetha njethe bĩba kũrĩ andũ aku, no ndĩretha ũthingu na ũtheru, ndĩramathia kĩrĩra gĩaku, ndĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, ndũkananyime muoyo wa tene na tene. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai, ũcio nĩguo twĩriragĩria, ũcio nĩguo ndĩriragĩria. Na nĩ tondũ wa ũhotani waku ũrĩa wahotanire naguo gũkũ mũhuro wa riũa, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno meruo-inĩ, methĩna-inĩ, mekĩeha-inĩ, ona merebo-inĩ ya gũkorwo magĩtigĩra.
Jehova rũĩrĩra andũ aku, ũmathengie rebo-inĩ ya guoya gwĩtigĩra, ũmathengie rebo-inĩ ya ũndũ o wothe Mwathani ũtoimanĩte na kũrĩwe, nĩgetha mahote gũgũtungata. Ndeiga harĩwe ngĩkwĩra ũndirikane, ririkana wĩra ũrĩa ũhete, ndawĩiga moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ ũhete nĩwe ndehokera, nĩwe ũnjĩhokeire, na niĩ nĩndakwĩhokera guo, ũtuĩke mũruti hamwe na niĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ngai witũ nĩatũhonokie na atũthare maũndũ-inĩ mothe, tondũ andũ nĩmahoithĩtio mĩhianano, andũ nĩmatitikithĩtio maũndũ maritũ, no Ngai nĩatũteithie na atũiguĩrĩre tha. Ihinda rĩa Ngai nĩ ikinyu, nĩgetha Ngai egocithie. Ngoya ihinda rĩrĩ ngwĩre nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa twanyitanĩire na inyuĩ monthly prayers, na Ngai nĩakoretwo arĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa twarĩtie nao na thimũ, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmĩire audio, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmĩire messages. Inyuothe Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na ũmwe wanyu, na arĩa twaria nao rĩu ngĩũka kũingĩra
kindu githagia thaa 11 thinacara uguo. Ngai amurathime muno muno na mwike wega ni ndina thayu na ngakorwo ngitiritwo muno ni Jesu witu na ngakorwo nduite matua mega na marumu na Jesu kigongona githeru ni kihokeku ni kigongona kiama ni kigongona kigwatiirie kiugo kia Ngai na nigenete ni tondu uria Ngai akoretwe mwagiriru na Ngai ni atuhithite Ngai ni atulirikanite onokorwo thii yothe ni iracakaya mai onakorwo thii yothe ni iracakaya flood ni ndaririkanirie andu kanithaini flood ti ya saitani kiguo ni kia Ngai witu na ngira andu ni weapon iria Ngai witu ahuthagira kuherithia andu nacio ni tondu wa marakara make na undu ucio ni ugenetie muno tondu kuri andu mataukitwo muno na ngikira Ngai ni thengio ni to discuss ri horo cio na mutungatiri umwe uhurire thimu wa kuma Juja na Ngai akurathime bishop ni tondu ni uhurire thimu uri itura ria Juja na ni wega ni tondu ndirajirire ni urataukirwo na njira ingi na iri ingi na ni wega tondu urajirire durari no ndu ucio uronaga hitario maundu ma kawaida no tondu kigera ni kinoraga kiria kingi ona ni wega unoretwo ni wega unorete ni wega tunoranite andu a Ngai ni tondu Ngai witu ni mwihokeku ni nigenetio ni Ngai ni tondu wa ugi no menyo uria tuhete na ti wa tuhu na ugi wa Ngai nducindanagwo naguo umenyo wa Ngai nducindanagwo naguo na utugi wa Ngai ndungicindana naguo uguo Ngai witu aromurathima inyuothe inyu mwamukirite ugi kuma kigongona-ini giki kia Ngai mahoini ma hwaini mahoini ma rucini utungata-ini uria tukoretwo turi naguo Ngai witu amurathime na no tuguthie na mbere tugithomaga kiugo kia Ngai na no kuri no gurio uria Ngai witu arekereirie wa hinya muno ni kuri na utauku uria Ngai witu arekereirie wa hinya muno na ni kuri na maundu ma thiini muno maria tuguthie tugithomaga kiumia giki na ni ndirakenira muno Sunday after service ni tondu wa andu aria mokire magi confess na aria ma confess ire mari mafururi matiganite Ngai witu amurathime muno ni tondu wa maandiko twathomete na tugithoma maundu maritu muno na andu aingi magitaukwo muno uhoro wa maundu maria marakaritie Ngai na ni nderire andu titheru andu ni Ngai ni arakarietio ni hiko cia rume kwa rume ni arakaritio ni hiko cia tumia gwa tumia no we nduri thiini wa kihiko kiu kia rume kwa rume nduri thiini wa kihiko gia tumia gwa tumia ona nduri thiini hihi woho-ini wa mihianano no we thiini wa kihiko-ini gia kanua. Bwana asifiwe sana. Undu ucio andu aingi ni makomentete muno na ngikwira Ngai ni iritio ngoro ni undu ucio na Ngai ni murakaru muno ni tondu kanua kau no hekalu ya Ngai na rurimi ru no ruo Ngai ahuthagira kuga ngemi kumugoca thauti njega no ugacoka ukaruhuthira na njira itaragocithia Ngai na ugacoka wewe mundurume ugaita hinya waku nja ni tondu wa sex ya kanua. Mwathani arogocwo. Undu ucio kuri andu maragakirwo na makirara kofiu no waigua to kurara ko ukehera mbere ya icembe tondu ndwigiria andu makirime. Mwathani arogocwo. Na kuri andu ma appreciate muno na makiuga ni mahoya murekera muno na tugikiaraniria. Ngai witu no mwihokeku. Ndukaneterere wendwo ni andu othe endwo ni Ngai. Mwathani akurathime muno. Uguo gatagati-ini ka maundu macio mothe ni tuonete hinya no tugi wa Ngai na tukona ugi wa Ngai ukionekana thiini witu na Ngai agatuhe revelation cia thiini muno thiini wa kiugo giake githeru na tukera Ngai ni thengio na ni wega muno
nĩ tondũ warĩa tũtwaranaga hamwe, warĩa tũnyitanĩire, Ngai ndangĩkũhitha ndundu. Nĩ kũrĩ andũ tũhoire nao kuma kũrĩa bũrũri wa Germany, ndimagweta marĩtwa tondũ nĩ tũrĩkanĩire ũguo, na Ngai amũrathime mũno mũno mũrĩ bũrũri wa Germany, na Ngai amwĩke wega na mũtungatĩri ũrute wĩra na hinya, tondũ nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria hoe na ngurubu ĩyo yaku ĩyo Ngai akũhete bũrũri wa Germany, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria twarie kiugo kĩa Ngai nao via the phone, na nĩ wega tu no tondũ wa kũnjĩhokera mathaa macio ũnjĩhokeire. Ũguo Ngai akũrathime mũrũ wa ithe witũ, na Ngai agũtũrie wega-inĩ wake. Nĩ ngenaga nĩ tondũ kaingĩ na kaingĩ mĩrango ĩrĩa ĩhingũragwo nĩ Ngai nĩ ĩtũraga, no mũrango wa kũhingũrwo nĩ mũndũ angĩona ta waingĩra wĩ wothe nĩ aũhingaga. Ũguo nĩ wega kũhoyaga Ngai ahingũre mĩrango arĩ we, tondũ ũrĩa ahinga nĩ ahinga, na mũrango ũrĩa Ngai ahingũra nĩ ahingũra. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Na ithuothe tũnyitanagĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa support yanyu, nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu, nĩ wega nĩ tondũ wa audio cia mahoya iria mũndũ magĩra, verses cia Biblia, word of encouragement. Ngai amũrathime mũno, na nĩ ngenetio nĩ ũhoro ũcio, na kũmenya mũrĩ anabii a Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai amwarĩirie na marĩa mũguũrĩirie, tuĩkai itugĩ njega na mũtuĩke marũa mega megũthomeka. Nĩ harĩ ũmwe njĩrire ũmũthĩ, bata mũnene nĩ kwaga ũhinga kĩgongona-inĩ. Ũngĩaga ũhinga kĩgongona-inĩ, Ngai nĩ atwaranaga nawe. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai araria na andũ ake. We ũrario nawe nĩ Ngai tondũ wĩ wake. Ngai arakwĩguũrĩria kĩroto-inĩ kana kĩoneki-inĩ tondũ wĩ wake. Ngai arakũhingũra matũ agakũhe ũhoro tondũ mwĩ ngwatanĩro. Mwathani arogocwo. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ korwo ndũrĩ ngwatanĩro na Ngai, na korwo ndũrĩ ngwatanĩro na Roho Mũtheru, ndũngĩgĩaga na ũtaũku wa maũndũ. No menya ũũgĩ ũcio wĩnaguo nginya hau ũkinyĩte, ũkinyĩtio nĩ Jehova. Ũcio rĩu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, na ndacenjagia kana akagarũrũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo Ngai amũrathime inyuothe na mwamũkĩre kĩrathimo gĩkĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Na no ngakena mũno mũno nĩ tondũ wa Jock Lahab. Riboti yaku nĩ ndĩrareheirwo nĩ my wife na arakĩnginyaria, na ndĩragĩkena mũno, na Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Na nĩ ngatho mũno ona gwĩciria andũ a Ngai na gwĩciria kĩgongona. Ngai akũrathime. Ngacokia ngatho nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bwana Charles kuma bũrũri wa UK. Kĩheo gĩaku nĩ nyitĩte na ngagĩkena mũno mũno mũno, na ngakĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe marĩa mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa mũndũ kuma bũrũri wa kũndũ gũgwĩtwo Australia. Riboti yaku no nyitĩte na ngakena mũno mũno, na Ngai witũ akũrathime mũno mũno. Na no mũgegetie ngoro yakwa, ndieciragia hihi kũndũ ta Australia no ngorwo rĩngĩ kwĩna kĩrĩa no gũtingĩaga andũ 5-6. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ nyitĩte riboti cianyu ciothe, iria ciothe o mũndũ atũmanĩte na njĩra ĩrĩa atũmanĩte nayo. Ĩrĩ gĩcunjĩ, ĩrĩ sadaka, njĩra ĩrĩa yothe ũhũthĩrĩte. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩnginyĩra thĩinĩ wa njatha-inĩ ndihingĩrĩirie mũndũ. Ndirĩ mũndũ ũhingĩrĩirie njatha-inĩ, na ndirĩ na mũthutũkanio atĩ ũyũ no oke ũyũ ndangĩũka. Samwe karibu sana. Andũ othe arĩa marenda kũnguhĩrĩria gũka kũigua mũgambo wa Ngai na kiugo kĩa Ngai, ũkai kanitha tũthome hamwe, mũtikaigue mwĩna thĩna. Na ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ kũbukagwo appointment, na no kuga mũndũ oigaga no kaigua mũthenya ũrĩa tũkĩrĩ kuo. Ndĩkĩrĩ kuo tondũ ndĩratinda kũu kuma rũcinĩ
na Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndingĩriganĩrwo nĩ athuri na atumia arĩa macokereire Mwathani. Tarekei ndĩmwĩre, Ngai witũ nĩ ahonokanĩtie, na Ngai nĩ ahonoketie andũ. Na tondũ tũrĩ mahoya-inĩ ma premature death na spiritual death, na ũtuĩka producer wakwa ndekĩrĩte haha, ndaramũririkania no mũtikamake. Ngai witũ nĩ ahonokanĩtie. Ngai witũ nĩ ahonokanĩtie na akaririkana andũ ake. Ngai witũ nĩ aririkanĩte athuri. Na waigua ngĩkwĩra Ngai nĩ aririkanĩte athuri, ngũmũnoga ũcio mũcokerere. Ngai nĩ aririkanĩte atumia. Kũrĩ itambaya ndeheirwo na ndikũgweta nĩ ciakũ. Kũrĩ ngũbia ndeheirwo ci hau. Na ũmũthĩ nĩ ngũhoyaga nacio ngera Ngai, ici nĩ ngũbia irutĩtwo mĩtwe na andũ mekĩrĩtwo rĩngĩ hici cia magongona. Ici nĩ itambaya irutĩtwo mĩtwe na irekĩrĩtwo andũ aci cia magongona. No nĩ wa makũra. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Andũ arĩa othe tũhoete nao, ona marĩ mabũrũri ma nanja, Ngai amũrathime na mũtũrie kiugo gĩkĩ. Mũtũrie kiugo gĩkĩ. Andũ othe arĩa maiguĩte mũgambo wa Ngai na makaũhingia na makawathĩkĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũngĩheo wĩra nĩ Ngai ruta. Ũngĩtĩkĩra gwĩtwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa bata. Nĩ ũndũ wa bata mũno. Na nĩ ũndũ wa bata. Tũtikoretwo twĩ live thĩinĩ wa Theophilus TV locally, no maũndũ no megũgĩũka wega, ũguo ndũkamake. Nĩ ndĩronire ngĩũrio, na nĩ wega rĩu kũringana na harĩa tũgĩkinyĩte mũkĩgũre thimũ cia moko na mũgũrĩre aciari anyu thimũ, tondũ maũndũ mothe rĩu marorete gũkorwo me online. Na rĩera rĩrĩ rĩtanatũrũrĩra, nĩ tũgũkorwo twahunjia mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria ruo na maithori na kĩeha ti portion itũ. He mũndũ ũnjũririe tũgũkena atĩa rĩrĩa thĩ ĩihũrĩte kĩeha na maithori. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩkũ gũtarĩ na mbura, nĩkũ gũtarĩ na mbugĩrĩrio, nĩkũ gũtarĩ na thĩna. Kamwariganĩrwo Ngai ũyũ ararĩ okuo hĩndĩ ya corona. Kamwariganĩrwo nĩ ndamwĩrire thĩ ndĩcoka ũrĩa ĩratariĩ. Tũriumaga ũndũ-inĩ ũyũ tũkaingĩra ũndũ-inĩ ũyũ ũngĩ. Kamwariganĩrwo. Kaĩ mwariganĩrwo gĩkeno gĩtironeka indo-inĩ cia thĩ. Gĩkeno kĩroneka kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kaĩ mwariganĩrwo thayũ ndũroneka atĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩnamo. Thayũ ũroneka nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Mũtigaikare mũriganĩirwo. Mũtigaikare ta mũkũriganĩrwo. Na ingĩ anyu nĩnjũĩ no mũririkane ngĩmwĩra thĩ ndĩtũra ũrĩa ĩratariĩ, nĩ kwagarũrũka. Na rĩu twĩharĩrie gũikara twĩ mahũra-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ aingĩ anyu no maririkane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkena tũtingĩkena nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua kana kwĩhumba. Tondũ no kũrĩ marehumba na nĩ mararĩa na nĩ maranyua no matirakena.
Gukena no tukenire ni tondu wa kiugo kia Ngai. Gukena no tukenire ni tondu wa mugambo wa Ngai. Gikeno gikuoneka ku. Mutumia ucio njuririe na kieha kinene muno. Na ni mutumia mukuru. Ajirira ni mukuru tondu ajirira na 69. Bishop gikeno ri gikuoneka ku. Ndamwira gitire handu hangi kingioneka tiga o hari Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndiagite andu 4-5 hurire thimu kana nyandikire message na kama he ndomereri ya Ngai ni hindi bara ya beriria kugure ni kwambiriria bara. Be very careful. Tondu maguta ma Ngai ndunambiririo bara tondu ni uthuirio. Wambiririo na bara nigetha utureinwo ni Ngai no hote kuruta wira hau utumitwo ni Ngai hatari na limitation ya maundu utekwihuga. Ni promotion. Bwana asifiwe sana. Ni promotion. Na ndwasia na makoleto me prayers partner ega. Nduri hindi unginyitithania na kigongona kia Ngai. Ucoke utukane na igongona cia Bali na muthie haraihu. Tiga kumakio ni mucara ucio raheagwo. Tiga kumakio ni maundu maria rari na muku. Tiga ikumaka. Muramakio niki. Bwana asifiwe sana. Umwetwaria nake na thimu ngioka kuingira na twahoya tondu ni kuri ngoro irabatara kunyitererwo. Maguta maria ndimunengeranire mabururi ma nanja ti ma Vaseline, ni maguta ma bara. Maguta maria heanite mabururi ma nanja ndugecirie ni ma thayo. Kumanyita uguo tu ofisini yaku kana nyumba-ini iri uri ukamenya ni bara ya beriria. Na ndugwitira andu. Na ni kuri mutumia nderire macio maku tone makinya ni motungata. Thie mathibitari-ini we bururi wa America, thie mathibitari-ini. Ndikiaga andu kathanderire manyu Ngai andeithia ni motungata. Bwana asifiwe sana. Muthie mathibitari-ini muhoere arwaru. Na ngiona ni mandu magira clip. Bwana asifiwe sana. Ndugecirie ni Vaseline wareheirwo kana ari miss. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wina muhau kamenyaga territory-ini ciene. Na maguta macio nimo matuangaga macoki mothe ma ndamathia. Ni mari hinya wa mo kuringana na maandiko. Ona mugithoma thiini ibuku ria Johana wa mbere. Aingito na maregire maguta maya ni tondu fiu matiarito. Ngai witu ni mwihokeku. Menya tiari misi we nayo. Okodora hingukite maitho hinguke. Ngai witu ni mwihokeku. Kana Vaseline kana rindigi yathire ko kwihite yari ngumo muno. Bwana asifiwe sana. Mbali ndanekeranire muthenya wa Friday na Thursday. Hema kutanekeranire muthenya wa Thursday. Na mutumia ucio akijiro na kabage gukua indo. No akue maguta macio twarire aratake. Na agikua mafuta misufa ta 10 ngimura no na misufa iri. Misufa no iri tamekere ruri. Na maundu maingĩ maria ndamwirire ni amonete.
Tony ni agikinyite. Hallelujah. Kuri andu maramakuire kuma UK last week Tuesday. Ngai amurathime. No ndamwira atiriri. Mumenye ti arimi murakuire. Na hatire mundu njirite kiugo kiu ngimunengera maguta wa wabici. Hallelujah. Ne anointing oil ya Theophilus Church. Kindu warire miaka 10 no utahikio. Sasa tafakari ya babu. Haya. Leke tuingire thiini nekena muno ne kande igo gutafakari ya babu ne thikagiriria. Tumethari tu. Bwana asifiwe sana. Ngaigua ngikena muno. Hallelujah. Nani reke gwere ndukamake ona ndaguthekerera ndukaigue wina thina ni kumenya ni utoretie ambiriire ikinya ria gutoria na hari uguthii nyumba yo icio mwethete aria methete manyumba mao muthii mumetiwe kigongona na maguta macio. Amen. Na Ngai ni egwika undu. Kanitha mwathani arogocwo thiini wa kugurira 16 na ni tutwarite kundu kuingi na gatutwara kundu kuraihu na thiini wa mahoya-ini ma spiritual death na premature death. Bwana asifiwe sana. Na tukirikiriria mahoya maya tonto kamarikiriria Friday na ndirahe na muthenya uria hetu ni mwene wira ona no gutumu ndumitwo kuri inyui ni tugakorwo na deliverance muthenya wa Sunday kuria kanitha-ini witu wa Jathaini. Ni tugakorwo na mahoya ma deliverance kuria kanitha-ini witu wa Jathaini na ndatangathire uguo. Bwana asifiwe sana. Na ni njui Ngai ni egututeithia na njira ino na iria ingi tondu uhoro wa spiritual death andu a Ngai ni uhoro uraiheire andu no kanenehera andu. Uhoro wa premature death ni utauritwo na njira huthu ni gikuo giki gia spiritual death. Bwana asifiwe sana. He mundu wa njira arotaga na mundu marutaga wira nake na matiari close. Riu ajira arota makiruga keki nake na ni arotaga nake nginya muthenya no tuku. No mundu ucio marutaga wira nake ni amuthuire muno. Akarigwo riu maragi andu rire akuire na akuire o premature death na ni amurumire no honokio. Na akimwira life ithuĩ tuhuthagira Jezebeli, sisi sio watu wa huyo Mungu wako. And it is very true. Uguo niguo riro ndiwe njira ni arakarire muno ni kurumwo ni mundu ucio wake uguo. But unfortunately mundu ucio wake agithie agikwa kwire na age ya 43. Bwana asifiwe sana. Na agitiga ana kere na iritu iri anyinyi muno. Nikira njira ni kurehagirwo ciana ici agicirora. Na ni mundu mari uthu, ni mundu wa muthuire kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana.
na kona akuire premature death ni tondu wa kunyarara wira wa Ngai. Ni tondu ni twaritie maundu maingi ari na ri ithe. Ngai ni atuteithie. Ono gikorwo wi mundu wa no hana rurimi. Ugikorwo wi mundu wa no hana rurimi. Muohore. Muohore. Ugikorwo wi mundu wa neka kiundu. Hera. Mwathani Ngai witu ahewo goci. Ugikorwo na hoya muthuri akue. Hera. Ugikorwo na hoya mutumia waku akue. Hera. Mundu na mwari wa ithe witu. Ici nĩ mene ikonyitwo nĩ mwene ũhoti. Mirino nĩ gucucuo na mĩrimũ. Ugikorwo wanerirĩria ona wi muciari wa nagio ni mwana kuiga kabange kwite. Hera. Roho mutheru wa Ngai wira-ini. Na toria mahoya ma Danieli matakĩirwo rĩera-inĩ ariũ na ithe witũ muthikĩrĩrie na munyite. Nyetha makia Persia na Media na makehĩta makoiga ithuĩ watho witũ ngĩkĩrwo. Ithuĩ tũticenjagia na tũtigarũrũkaga. Kwĩ ndaimono ciohaga irathimo rĩera-inĩ. Tondu nĩ waikirie kĩrumi kuma kĩambĩrĩria. Kũngĩkorwo kwĩ mĩgambo rĩera-inĩ yarĩtio igũrũ rĩakwa, yothe nĩ ndamĩharũrũkia thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndireka ũguo tondũ ndĩ mwagĩrĩru. Kũngĩkorwo kwĩ mĩgambo ya nario igũrũ rĩaku, irumi cia narumanwo igũrũ rĩaku, na andũ makanyitana, Ngai witũ arotũteithia mũno. Yothe nĩ tũmĩharaganĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũngĩkorwo kũrĩ andũ matumũkĩte kiugo igũrũ rĩaku, ũrokuo ũrothira ũroharagana, Ngai arokũhitha mũno. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai arotũhitha mũno. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo wanathinĩkania mũndũ ngoro kana wanathinĩkanio, nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩrira. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo wanethera mũndũ njĩra nĩgetha ũmũgũithie, nĩ ihinda rĩa kwĩrira. Angĩkorwo wanandĩkithia mũndũ wĩra, akahotha mwĩrĩ wake harĩwe nĩgetha ũmwandĩke kana ũmwandĩkithie wĩra, nĩ ihinda rĩa kuugũko arĩ na ithe witũ. Maũndũ maya mothe nĩ premature death, spiritual death. Bwana asifiwe sana. Thikĩrĩriai mũgambo wa ũrĩa ũrĩ ũhoti na mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, mũgambo ũrĩa ũtegũcenjia rĩera-inĩ na ũrĩa ũtekũgarũrũka. Ũngĩkorwo wanaikara thĩ kuorota na kwananga wĩra wa Ngai, wĩrire. Na niĩ ndĩrakwĩra ũguo ndiroiga ndĩ mwagĩrĩru, no wĩrire. Thutha wa mbura nene ya marurumĩ, twathomire hĩndĩ ya Mandela Prayers thĩinĩ wa Thamaki Under 22. Tukĩigua gatũra karĩa Ngai witũ arekire Jakubu athurĩrwo nĩ mũriũ Jusufu, Goseni na Ramasese, mbura nene ya mbembe yoira, kũu gũtioirire mbura. Goseni gũtioirire mbura ya mbembe. Nĩ kũigua maiguaga na andũ.
Ndukareke mbura ya mbembe gukinyirire kana ugwati ugukinyirire ni tondu wa kuohana rurimi, ni tondu wa kwagana na rurimi. Uyu Ngai ndari na itheru, na Ngai ti mũrũ wa maitũ, Ngai ti mũrũ wa thoguo, Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũtumia mũranduteire ũira atĩ atanahonoka nĩo matũmagwo kanitha-inĩ mathiĩ makohe athĩnjĩri Ngai, na aranjĩra mĩaka ĩrĩ yũkĩte njathai-inĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩndarĩria maũndũ maingĩ mũno, no rekei ndĩmwĩre kwĩ Ngai ũcenjagia na kwĩ Ngai ũgarũraga. Ngĩigua ũira itarerĩgĩrĩire kũigua, no niĩ ndamwetha ũira wa ma, ndĩramwĩra niĩ ndirakuona kanitha-inĩ njathai-inĩ, no aranjĩra arĩa mokaga nao, ũrĩa mekaga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai, nĩngenetio nĩ Ngai. Maũndũ ma mĩaka mĩingĩ mũno mũndũ agakwĩra ndoka ũhoere, tondũ ndarĩ ũmwe ndekire. Bwana asifiwe sana. Na akĩnjĩra nĩ ahotete kũpenetrate kũndũ kũingĩ, no kũu nĩ aremirwo, njatha-inĩ nĩ aremirwo ũrĩa endaga na ũrĩa mabangĩte. Ngĩra Ngai nĩ thengiũ, Mwathani arogocwo. Ndiramwĩrire na ũira ũcio nĩ ũkũruta kanitha, nĩgetha andũ aya metĩkie, tondũ tũkũhotana nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Aranjĩrire nginya kũndũ ndamũingatĩire ngeti-inĩ, kiuma ndũkaingĩre kanitha, na atĩ nĩ igongona ndarutaga ngeti-inĩ, kiuma hapana, usiingie, toka uende. Na ndiririkanaga. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra wangũmire mbere ya andũ, njũkĩte ngĩkwĩra ndũgakĩre hau, na ume ũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ ihinda andũ a Ngai, ũngĩkorwo nĩ wanoiga mũgarũ igũrũ rĩa mũndũ, rũnga ciugo icio. Ũngĩkorwo nĩ wanaruma, rathima. Angĩkorwo nĩ wanageka, rathima. Rũrĩmĩ rũu nĩruo rũkuĩte spiritual death, tondũ Ngai witũ ti wa irumi, Ngai witũ ti wa kũgeka, Ngai witũ nĩ wa kũrathima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndĩrona nĩ ihinda Ngai akinyĩtie. Ngai onanie hinya wake, no cio nĩ ũhoro ndũrĩte ngwetete. Akalidei, Ahumenayo, Amisiri, nimekũmenya Ngai wa Mũisiraeli. Bwana asifiwe sana. Thayo no tugi uroge igũrũ rĩanyu. Ũgĩ no menyo no taũku wa Ngai uroge igũrũ ritũ. Hinya no torania, Ngai ũrotũtoranĩria gĩkuũ-inĩ. Maandĩko morĩtie, we nawe gĩkuũ gĩkĩ rĩ, rũbora rwaku rũkĩrĩ ha? Rũbora rwa gĩkuũ rwĩ ha?
hinya wa gĩkuũ wĩha, hinya wa mehia wĩha, hinya wa watho wĩha, ariũ na ithe witũ. Thĩno irebo-inĩ ya mwĩtĩo, rĩera rĩrĩ rĩrebo-inĩ ya mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Na rĩo itũũra rĩrebo-inĩ ya kũmenyekana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rwaku ndũgetigĩre kwanĩrĩra na kwaria ũhoro wa ngoga ya Jesu Kristo. Nĩ andũ aingĩ manaremwo nĩ kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Nĩ andũ aingĩ manaremwo nĩ kwaria kiugo gatagatĩ-inĩ ka andũ matigetigĩre. Nĩ gwĩtigĩra. Mũtikae gwĩtigĩra ariũ na ithe witũ. Wakorwo wĩ Mũmisiri ĩro wĩ Mũmisiri. Wakorwo wĩ Mũhumenayo uga wĩ Mũhumenayo na wĩrwo wĩ Mũhumenayo. Wakorwo wĩ Mũkalidei ũkera mũndũ nĩ Mũkalidei. No mũtirĩ ngwatanĩro. Hinya witũ wa gũtorania wĩha wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Hinya witũ wa gũthaithana wĩha wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwĩre. Haleluya. Nĩ ũthikĩrĩirie ta wĩnyite gũtũ. Nĩ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ. Mawĩra-inĩ macio mwandĩkĩtwo nĩ gayism, mũkandĩkwo nĩ lesbian, Ngai nĩ ekũmũtigithũkania. Na mũtikoria njĩra ĩrĩa Ngai ekũgera. Mwandĩkĩtwo nĩ ahoi mĩhianano kũu Misiri. Githĩ Musa ndoimire kuo. Ngĩmwĩra Ngai nĩ ekũmũtigithũkania, no mũtikaheteng'ere. Mwaririkana andũ a Ngai, mũtigateng'ere. Tondũ we nĩwe Ngai ekũhanda. We nĩwe Ngai ekũhanda. We nĩwe Ngai ekũhanda. Na nĩ ũgũtuĩka ũira, na ũgĩe na ũira mũnene. Ta ũrĩa Musa arutaga. Agĩtongoria Isiraeli. Ta ũrĩa Paulo arutaga. Akĩaria ũhoro wa koro yake na mwĩto wake. Ũira arutagĩra athamaki othe na abarũthi. Ningĩ we mũthamaki Agiripa ngũkwĩra atĩrĩrĩ. Kwĩ hĩndĩ ndetagwo Saũlũ, ngĩtũnganwo naniĩ nĩ ũtheri mũnene na mũgambo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũreherio comfort zone-inĩ ĩyo yaku. Ngai akũige ũrĩa ũrenda. Na nĩ aingĩ nĩ mekũrĩra. Tondũ aingĩ megwatĩire ndamathia ya mawĩra. Aingĩ ao megwatĩire ndamathia ya mĩcara. Aingĩ ao megwatĩire ndamathia ya bills. Ũyũ Ngai nĩ aroka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtigithũkanio na Akalidei. Isiraeli kaĩyohetwo mĩaka ĩigana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Firaũni. Ihinda rĩrĩa rĩakuohorwo rĩ, mohorirwo nginya mawĩra-inĩ. Ma maturubarĩ, ma kũrenga nyeki. Na ndĩrakwĩra ũguo wĩharĩrie. Ta wĩharĩrie na wandĩke handũ. Ihinda rĩaku rĩakinya. Ngai nĩ egũkũruta gatagatĩ-inĩ ka andũ acio. Ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Na thĩ yothe nĩ ĩkũmenya na ĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Kayo nake mũhunjia tũrathagĩrwo maũndũ moru. Arenda nĩkĩ tũbutwo wĩra, twĩrutaga ta ithiki. Ũyũ wa Ngai, ũyũ ũrutagwo nĩ mwene. Ũgũthiĩ position-inĩ ĩngĩ njega. Ũgũthiĩ ũtungata-inĩ ũrĩa ũgũkenia Ngai, wĩra-inĩ ũrĩa ũgũkenia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ hau nĩ haritũ.
hau nĩ haritũ. Ũtungatĩte andũ mĩaka igana. Ũtungatĩte igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano mĩaka igana. Ũtungatĩte kambuni-inĩ cia andũ a ihiko cia arũme kwa arũme mĩaka igana, na atumia gwa atumia mĩaka igana. Ũtungatĩte kambuni-inĩ ihandĩtwo ũhoi-inĩ wa mĩhianano mĩaka igana. Ihinda nĩ ithiru, Ngai etharĩre andũ ake. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ithiru. Ihinda nĩ ithiru. Nĩ ithiru, nĩ ithiru. Reciria nĩ andũ aingĩ matiuaga kanitha nĩ ithuĩ. Ngai agĩũka kũrũgamia kanitha-rĩ, kanitha nĩwe. Nĩgetha ũthambie ũtherio-rĩ, ũkwamba gũtigithũkania na irio cia kwa Firaũni. Na kwaja ũkwamba kũhunyũka haha. Wone Ngai tariganĩirwo nĩwe, nĩgetha ũmenye kũmũthaitha. Koreciria Musa werũ-inĩ nĩ arĩaga matumbĩ, atĩ atwaragĩrwo matumbĩ na ture kũrĩa kwa oima kwa Firaũni. Nĩ Ngai ũragũtura, na nĩ Ngai ũrakũharĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona tiga rĩu kĩ, ona kwambĩrĩria kũnyira maũndũ. Wambĩrĩrie kũigua na ndĩraigua niĩ ta itarenda gũikarĩrwo ni. Na ndĩraigua niĩ o ũguo. Ngai agoka akahingũra njĩra ya kũmũtĩithia, ya kũmũgocithia. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai ndecenjia kana agarũrũke. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twathire itũra rĩa Dodora. Twĩna anake twahunjagia nao. Na by then Pastor Mwai arĩho no arĩ mũndũ very young. Na tũgĩthiĩ harĩa twaingĩrĩire kũrĩa twathiaga mahoya. Ngĩkora kũndũ andũ marĩte raini. Mwanake ũrĩa watũtongoretie nĩ andũ arĩa me mathekania. Na Ngai amũrathime. Tagwo Maina. Akĩnjĩra atĩrĩ, mũhunjia, gũkũ-rĩ nĩ kwa arogi. Rĩu twathiĩ kũng'ethanĩra na arogi. Aya marĩte raini maragũrĩrwo. Na ithuĩ twathiĩ nyũmba ĩno. Na nyũmba ĩno tũng'etheire mũrango ĩ. Nĩ thekaga mũno nĩ ũhoro ũcio. Ngĩmera ona tũtikũingĩra nyũmba ĩrĩa. Hatutaingia kwa hiyo nyũmba. Ngĩmera barari moko mani na igũrũ. Makiuga, he, arĩa twarĩ nao, tũhoere mũrogi. Ngĩmera nĩ kũmũthamia ndĩramũthamia haha. Ndũngĩruta Saitani thĩ. Ngĩona andũ mandora. Saitani atakĩrĩithĩ twamũrehire thĩ nĩ Ngai. Ndũngĩmũruta thĩ. We nĩwe ũkuma moko-inĩ ma ndamathia na ekũrekie. Ngĩra Ngai tondũ nĩ wandehe itũra rĩrĩ rĩa Dodora phase 4. Na gũkũ nĩkuo kwa mbere gũka huduma ya house to house. Na nĩndakora ũndũ ũyũ. Ndairigĩra itũra rĩrĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Na nĩndathamia mũndũ ũyũ haha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndakwĩra gwekĩkire ũndũ. Ona ũmũthĩ no ũthekagia andũ itũra rĩa Dodora. Nĩ Dodora kana nĩ Dodora. We ũrĩa we ũkũmĩtaga we. Oimire hau. Akiuga gũkũ gũtingĩikarĩka nĩ kwagĩa na mwaki. Nĩ kũmũhenia ndĩmũhenagia. Inyuĩ ngorai kũrĩa mũkũngora thiĩ. Na nĩ makĩũra na agĩtiga andũ ake mera-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ tangĩtindwo ũgĩcindana nao. Makĩnjũria rĩu nĩ atĩa. Ngĩmera ũngĩkaingĩra itũra maandĩko nĩ manjĩtĩkĩrĩtie kwamba kũnyita mũndũ kara ũrĩa wĩkuo. Hũthagĩra kiugo kĩa Ngai. Ũkanyita ũkamba kũmuoha. Bwana asifiwe sana. No kamwatha. Na tũtoragio mahoya-inĩ nĩ kũrigwo nĩ ciugo cia kũhoya.
ndũngĩũka itũra rĩu ũrĩ tharĩkĩire no nginya wambe wohe mahinya na mothamaki marĩa mekũ no menyithie igũrũ wĩ itũra-inĩ rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie arĩ na ithe witũ tondũ nĩ ũkũrutwo itũra-inĩ rĩu na harĩa ũgũthiĩ ĩra Ngai nĩ ndoka ndĩroimire harĩa ndĩroka haha na haha rĩ nĩngwenda ũũgĩ waku, nĩngwenda ũmenyo waku, nĩngwenda ũtaũku waku, nĩngwenda ũndongorie na maroho marĩa maathanaga gũkũ rĩ Ngai ndoranĩrie thĩinĩ wamo nĩ ndamoha. Ngai nĩ atũhe nginya mũhoere wa ũũgĩ wa gũtaũkwo nĩ maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkamake no ngĩrũhoyaga Saitani, ndũkamake. Ngoro yaku na ngwatanĩro yaku na Ngai ĩ njega ndũkanaigue thĩna. Bwana asifiwe sana. Caria ngwatanĩro na Ngai. Harĩ mũthuri rokire na ranjĩra mwarĩ wa nyina nĩ mũrogi na atũrĩte amuohete. Ndamũria atĩrĩrĩ wamenyire atĩa nĩ mũrogi? Wamenyire atĩa mwarĩ wa nyũkwa nĩ mũrogi? Akĩndarĩria. Ngĩmwĩra nĩ kũmũthũra ũmũthũire ũcio ti mũrogi nĩ mũhoi wa Ngai. Nĩ kũmũthũra ũmũthũire. Akĩnjĩra nawe nĩ wambia kũmwarĩrĩria. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ wĩtĩkie nĩ mũrogi. Mũndũ ũrokĩra thaa 9 cia ũtukũ akahoya anĩrĩire akiugaga atĩ nĩ oha ndaimono iria ciothe githĩ ti nĩareta ndaimono tondũ nĩ nyuaga njohi. Rĩu ngĩra mũndũ ta ũcio atĩ ndoka tuohe mwarĩ wa maitũ tondũ nĩ mũrogi. Ngĩmwĩra niĩ ndathikĩrĩirie rũgano na ũrĩa Ngai arandeithia. Mwarĩ wa nyũkwa ndarĩ kĩgongona aingĩrĩte kĩa ũhoi wa mĩhianano. Nĩ mũthaithi Ngai. Ngĩreka mwanake eyari ona kwĩ hĩndĩ okire na nĩ gũthũkia arathũkio mũtwe nĩ mũka tondũ mũka nake nĩ oimagarire. Rĩu arenda gũthondeka sister in law nĩwe mũrogi. Nĩwanyita rũgano rũu. Rĩu nayo kandarĩ gakĩnyita mũtumia ũguo agetĩkania na ũrĩa mũtumia aramwĩra. Kwĩ hĩndĩ okire mwana wakwe mũrwaru mũno akiuga mwana ũyũ ti kĩrĩa mwana ũyũ ti kũrwara mũrwaru. Reke ihoera mwana ũyũ akĩoya mwana ũcio akĩmũhoera akĩmũtheria na thakame ya gatũrũme. Mũtumia wa njamba akĩmenya gũkũ ndiĩtobora akĩambĩrĩria kũmwĩta mchawi. Ngĩmwĩra ona ti ya sister ndarĩ na thĩna, mũtumia waku nĩwe wĩna thĩna. Akĩnjĩra mũtumia wakwa akinyaga kanitha thaa 2 na nĩ athiaga mahoya motuko thikũ 3 wiki. Mũtumia wakwa nĩ mũhoi tekwĩ hĩndĩ mararĩ na gũkũ Mombasa ngĩona hia ũyũ waririe. Kwĩ hĩndĩ mararĩ na gũkũ Kitui, kwĩ hĩndĩ mararĩ na gũkũ Tanzania na nĩ moya rũtha rũtungata. Ngĩmwĩra mũthuri ũkĩra amka nĩ ũira wĩho na wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nĩ ngũgeria mũno njũke na mũtumia wakwa. Ngĩmwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus waga kũhonoka na wakinyithia magũrũ maku gũkũ wĩ mũhoi daimono waga kwĩrira ũthiĩ kaburi-inĩ na ndingĩkũhoera ona ũngĩtinda hau. Siwezi kukuombea. No confess na kanua gako. Kokĩhoera Saitani ahonoke. Thabibu rĩ itagĩtuagwo ciigũ-inĩ. Kana ngũyũ rĩ ĩgatuo ciigũ-inĩ cia nyeki. Ithe tiguo maandĩko moigaga. Bwana asifiwe sana. Wakinyithia magũrũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wĩ mũhoi wa daimono tondũ gũthiĩ kũgarũrania level ĩrĩa ndĩrĩ Theo Gĩthiri arĩ nĩkĩ atanahoera cida kwako
ni kweli hatuko level moja. Utakufa na hinya ucio kule, na nginya ciana iria ungitigira hinya ucio ona cio ikue kwa ihinda inyinyi. Kiria kiohe guku thi ona iguru ni kiohe, kiria kirege ona guku thi ona iguru ni kirege, na tutungataga Ngai wa maandiko. Gira muthuri ucio tiga kuigirira ya sister, hinguka maitho. Arajira he nonga mwakiarite na my sister tondu riri ni my sister njira mutumia kwa ti mwega ni oimagaraga ngarigo ni kumagara ati ngemana no kuga thia mahoya kitui na kuria kungi na githunguri na gathanje mujeme. Bwana asifiwe sana. Arahuka hai tondu ni kuri na migambo mwanaria itekugocithia Ngai. Hera ni tondu wa migambo yo. Ni kuri maundu mwekire thiini wa nyumba-ini ya Ngai kana kigongona-ini kia Ngai maya gutuma ukue gikuo gia kiroho. Ni ihinda ria gwithara. Na nikio ndiratangathire ni gwakwa na deliverance kuria kanitha-ini witu wa Njatha-ini. Na ngakorwo ndi kuu tene Ngai anjitikiria na njohora. Na kiria nguteithio kuohora ni nguohora. Riu ni hindi ya bara. Kiria nguteithio gutheria ni ngutheria. Na kiria nguohora iguru riohore. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kiria nguteithio kumomora ni ngumomora. Na ngimomora nginya thu cia kigongona cia korwo iteririte mujitayarishe. Bwana asifiwe sana. Kwi Ngai utahiuhaga no taceragirwo okaga ihinda riria riagirire. Bwana asifiwe sana. Andu makwite spiritual death ni undu wa rurimi. Heru boro-ini toro rurimi ni mutungatiri ugwitwo Pastor Paul Kuria. Na gwiraga ni ndi mahutagia tondu ni ndi mathuire. Ujagia tondu ni hari utungata matungatite. Na ruburu nawe ni roi. Rurimi ugacukana, rurimi ukanana, na no koiga Ngai akumio. Bwana asifiwe sana. Tondu ragweta mundu rera-ini uguo gwatuka wina bara nake ndikire na bara na Pastor Paul Kuria. Twakiurania ki ni rwimbo rwake ndirahuthira tondu ruri urutani-ini. Rurimi ugacukana, rurimi ukarumana, rurimi ukahenania. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ali na leithe witu ukirai na nginya nyumba-ini ya thoguo aria mekuo metukanitie no hoi wa mihiano no maga kwirira ni megukua. Na ni kuja mekuja maikare hau. Ni kuja mekuja maikare hau. Ukona mundu hanire fejo. Bwana asifiwe sana. Ngai uria turatungata ndari na ithero. Hinguka maitho. Umenye muru wa thoguo, mwari wa thoguo no hariwe. Aingĩ meciragia ni kwendwo no ti kwendwo, kuhuthirwo uru. Amen. Twithini wa ibuku ria Kũguũrĩrio 16 na ndĩra tuthome uhoro wa mũraika wa kaigana. Twathomete nginya wa kaigana wa gatano. Nitwathomire mũraika wa kana thĩinĩ wa verse 4 na tugithoma thĩinĩ wa verse 8. Mũraika wa kana twamuthomire thĩinĩ wa verse 8 na tugithoma verse 9. Twake tuthome uhoro wa mũraika wa gatano thĩinĩ wa verse 10 thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16. Wa gatano akionereria bakuri yake gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyamũ ĩrĩa kũrĩa yathanaga gũgĩgĩkĩrwo nduma andũ
magagĩtanuka nĩmĩ ciao nĩ ũndũ wa ruo. Nĩndakwĩrĩte handũ haha nĩtũkũingĩingĩra na kĩarĩ kĩrĩko, na nĩtũronire riũa na mweri igĩtukana, na nĩũĩ arĩa maciĩroreire kana arĩa marĩ gũkuhĩ matingĩririkana ũrĩa moigaga, nĩ nĩmĩ marĩaga. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita ũndũ ũyũ, no na githĩ tũtirĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai? Githĩ tũtirĩ thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti? Ndetia Roho Mũtheru wa Ngai atũtungate. Ruo rũrĩa rũngĩ rũgũka thĩ, ruo rũrĩa rũgũka thĩ, no thikĩrĩrie no nyite. Nĩ kũrĩ andũ mekũrutwo mĩrimũ-inĩ, cindano-inĩ cia gwĩtheca nĩ tondũ wa diabetes, na mahonio biũ nĩ Ngai. Nĩgetha andũ arĩa me hau ũguo mamũrigicĩirie makoiga hĩ, ti itherũ kwĩ Ngai ũhonanagia. Mamu nĩ arahonire, cũcũ nĩ arahonire, guka nĩ arahonire. Nĩ kũrĩ andũ matũrĩte na ndawa mũhuko, na hena ũira wa andũ arĩa makũrigicĩirie. Ndawa icio nĩ ũgũciruta kĩbeti-inĩ. Wakorwo wĩiwo thamaki, kĩgongona gĩgĩtetera andũ akĩo, akorwo nĩ ũnyitĩrĩire kĩgongona nĩ gĩgũgũtetera. No thikĩrĩrie no nyite. Ũhoro wa maruo maya, andũ megũkorwo magĩturwo nĩ mĩĩrĩ, no mĩrimũ yethwo ĩkaga. Arakwire nĩkĩ? Mũrimũ ũrethirwo ũraga. Rũu ruo nĩ ruo rwerekeirio thĩ. Mandagĩtarĩ nĩ njũĩ nĩ mũthomete na nĩ mũthundũrĩte ndawa cia mĩthemba mĩingĩ, no ndawa cia ruo rũrũ mũtigũthundũra. Andũ arĩa ũgĩ, agona aragũri na akaridei, nĩ mũthundũrĩte maũndũ manene, no ruo rũrũ rwa kũrekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki mũtigũthundũra ndawa cia ruo. Ngwĩre ũndũ, ndawa iria muonaga nĩ cia thamaki wa nduma, nĩ cia mothamaki matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa Ngai ekũrekereria thĩ, mũtikuona ndawa cia ruo. Tondũ thamaki wa nduma ũrĩa wĩikagia mĩrimũ na ũkarehe kĩhonia kĩa mũrimũ ũcio nĩ wagithĩtio hinya. Ngĩgũthomithia ngĩkwĩra, Johana akĩruta ũira thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21 oimĩte na gũkũ guothe, okire kũrutĩra ũira wa ũrĩa onire igũrũ na ũrĩa onire thĩ. Akĩona thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ. Maandĩko moigaga ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete. Ĩkai ũhoro ũcio wĩ kũraihu. Maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira. Iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga, rĩethagwo rĩkaga. Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai. Jerusalemu njerũ ĩgĩikũrũka ĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũhiki ndaragemerio akaridei. Ũyũ mũthuri ndaragemerio mũhiki wake mohume nayo. Nĩ igũrũ rĩrarekereria riri warĩo, nĩgetha kiugo kĩhinge kĩa ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa matoranirie mbere itũ na magĩkua gĩkuũ kĩa ruo. Maithori mao mathire na gũtirĩ hĩndĩ makaiguo rĩngĩ.
ati nĩ rĩu gatũrĩhĩria thakame itũ kũrĩa thĩ. Igũrũ rĩerũhio, thĩ yerũhio, maũndũ mothe matuĩke merũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrimũ ũcio tũrĩtio kũgiĩte nĩ ũgũkũauka. No gũkorwo wĩ wĩra ũthikĩrĩrie mũno no nyite. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makwendagĩria ndawa na mone hathara, megũtara hathara. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makwendagĩria reke tũkiuge hihi cindano cia gwĩtheca. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa hihi makwendagĩria maĩ ma gũkĩmeria ndawa. Moige haiya, customer witũ rĩ nĩ arahonokire. Customer witũ rĩ nĩ arahonirio. Ũguo biacara ciothe ciambĩrĩrie kũgĩa nduma na icanjama. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo nĩ gĩkugwo kiumĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũgambo nĩ ũgũkinyanĩra ũrĩa Ngai witũ arenda. Ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ mariuga kana ũrĩa andũ mariaria. Wachana na watu. Ti wa mbere kũremwo nĩ kĩrĩndĩ. Haiya. Ronire mũno ithe witũ Musa hau akĩenda kũrekania maathani nĩ kĩrĩndĩ. Ũcoke hau ũtithie ũkuĩte kĩrĩndĩ. Ũkiumaga kĩrĩndĩ thutha. Twĩ ihonokero-inĩ ariũ na ithe witũ. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nduma nĩ kũgĩa. Andũ nĩ megũtanuka nĩmĩ, andũ nĩ megũtondo iranga. Mwathani erogocwo. Andũ nĩ mekũruma Ngai wa igũrũ nĩ ũndũ wa maruo marĩa megũkorwo naruo. Bado mambo bado. Ndakwĩrire tũrathoma kũguũrĩrio tũmenye maũndũ marĩa marĩ kuo na marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Nĩ tũthomete ũhoro wa marurume, nĩ umonete na maitho, nĩ umaiguĩte na matũ. Nĩ tũthomete ũhoro wa maĩ, nĩ tũthomete ũhoro wa mbura ya mbembe, nĩ tũthomete ũhoro wa huho. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ gĩcunjĩ kĩrĩa gĩgũkuo no gĩkorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 4 harĩ 100, no gĩkorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100. Kĩrĩa gĩthiĩte na kĩrĩa gĩgũthiĩ no gĩkorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 4 harĩ 100. Ariũ na ithe witũ arahokai. Kĩrĩa gĩgũkuo nĩ mĩrimũ, kĩrĩa gĩgũkuo nĩ mathĩna, na andũ aingĩ megũkuĩra haha hakũruma Ngai. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 11. Na makarumaga Ngai wa igũrũ nĩ ũndũ wa maruo marĩa mekũigua nĩ ũndũ wa ironda ciao, na matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. Bwana asifiwe sana. Ate matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. Ngai tũteithie twĩrire. Ngai atũhete ihinda twĩrire. Ariũ na ithe witũ arahokai. Nĩ ihinda rĩa gũkũrwo ciĩko-inĩ twaneka ũthamaki-inĩ wa nduma, ciĩko-inĩ twaneka ũthamaki-inĩ wa Ngai itekũgocithia Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũkũrwo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ndũkarore andũ mekuga atĩa kana mekwaria atĩa, kana andũ a kanitha-inĩ mekuga atĩa. Nĩ ihinda rĩa gũkũrwo. Ariũ na ithe witũ, nĩ ũkweherera ironda ici. Rũrĩmĩ rwaku nĩ rwarĩtie ũhoro wa kũruma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ muonete mũthenya barigici andũ makĩruma Ngai. Nĩ muonete mũthenya barigici andũ makĩruma Jesu Kristo. Ũndũ ũyũ nĩ ũkuongerereka ti kũnyiha. Na tathikĩrĩria ũigue. Maruo marĩa mekũrekererio thĩ, ona arĩa mathundũraga ndawa, ndakwĩra matiĩhota gũcithundũra. Bwana asifiwe sana. Matiĩhota gũcithundũra. Tondũ nĩ ruo rũrekereirio rwa marakara ma Ngai, nĩ ruo rũrekereirio nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Ũgũgĩcoka ũgĩume kũ wa gũthundũra ndawa. Tiga mũndũ atũrĩte agianĩte na Ngai. Ndagĩka 5 tu. Mbura nĩ iganĩte yure thĩ nginya thamaki thĩ maina-inĩ. Mũige tũrĩa Jesu witũ
na arĩa megũkararia makararie ndagĩka 5 tu. Ngai nĩ iganĩte ona ti ndagĩka 5, ndagĩka nyinyi mũno. Ngai nĩ iganĩte inainie thĩ ĩno yothe. Rĩu ndĩraria ũhoro wa bũrũri, nĩ ndĩraria ũhoro wa thĩ ng'ima. Ngai nĩ iganĩte inainie thĩ ĩno yothe nginya kũrĩa kũrĩ ithũngũri cinainio, ithingithia ciothe ithingithe. Bwana asifiwe sana. Mabũrũri mamwe ma marĩa twana gweta gũkũ mainaine thutha ndagĩka nyinyi mũno na maruo mongerereke ma mĩrimũ, maironda. Tuthomaga kũguũrĩrio maũndũ marĩa marĩ kuo, marĩa tũrona na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũka. Ũguo nĩguo. Na mũini wa rĩu agĩteithio nĩ Ngai. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe, nĩwaigua kĩrĩa tũrahoya, ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, nĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio cigana. Ona Danieli nĩonirio, nĩ Danieli cigana, ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere, kĩringo iringa rĩa gĩkuũ, dragoni yahĩa 7, na rĩu ningĩ nĩ honu, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ amenye. Twagũthaitha na kũrĩa gĩtong'oe kĩa dragoni kĩrĩ nĩkuo gũkwambĩrĩria gũtwarwo mbũthiro. Ũririkane ĩkĩhiũria gĩtong'oe ũguo, ĩkĩenda kũharũrũkia nginya njata iria irĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũcoka na thutha hanini ũhoro wa kũguũrĩrio, tondũ rĩu nĩ njũĩ andũ aingĩ aitũ nĩtũhingũkĩte maitho, na andũ aya Ngai rĩngĩ nĩmendaga kuona ka practical kanini na gatukanĩtio ũguo na gathiorĩ, anga mũndũ nĩataũkagwo wega. Kana nĩkĩo na thukuru igũkoragwo na practical na thiorĩ, ndikĩũĩ. No niĩ na ndikĩrĩ na gĩthomo kĩu gĩa kũmenya thiorĩ nĩ ndũ na practical nĩ ndũ. Bwana asifiwe sana. Na makarumaga Ngai wa igũrũ nĩ ũndũ wa maruo marĩa mekũigua na nĩ ũndũ wa ironda ciao, na matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. Tareke tũnyitithanie mũraika wa 6 na wa 5, laini ya 12. Wa 6 nake akĩonereria bakũri yake rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Farati. Bwana asifiwe sana. Andũ ahangenagia mũno. Timĩtĩ mũkũhanda maĩ matigathire, ĩraninwo maĩ-inĩ mwene mo. Wa 6 nake akĩonereria bakũri yake rũĩ rũrĩa rũnene rũrĩa rwĩtagwo Farati, maĩ maruo magĩkĩhwa magĩthira, nĩguo njĩra ĩthondekerwo athamaki arĩa makoima na irathĩro-inĩ rĩa riũa. Ningĩ ngĩona maroho 3 mathũku makiuma kanua ka ndamathia. Ningĩ ngĩona maroho 3 mathũku makiuma kanua ka ndamathia. Mwathani arogocwo. Haleluya. Makiuma kanua ka ndamathia ĩrĩa, na kanua ka nyamũ, na kanua ka mũrathi ũrĩa wa maheni, matariĩ ta ciũra. Roho wa ciũra ũtũmagĩrwo nĩ ago na aragũri, na nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ ũtũmagwo. Roho wa ciũra nĩ wathekaga, ũngĩtũmĩra mũndũ ciũra nĩ ikinyaga, nĩ njathĩki mũno, ago na aragũri. Na ũngĩona mũndũ ũragũtũmĩra kĩũra ũkamenya ereba ya igũrũ mũno ũhoro-inĩ wa ngoma. Ciũra nĩ tũrĩ thoma ũhoro wacio, na kwĩ hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo mũnabii ũmwe wa Ngai
warutanire no horo wa ciura no nĩ tũgũgĩtuĩria ũhoro ũcio wega. Tathikĩrĩria ũigue. Amu macio nĩ maroho ma ndaimono maringaga ciama nĩ kuma moimaga magathiĩ kũrĩ athamaki a mabũrũri mothe makamonganĩrie mbara ya mũthenya ũrĩa mũnene wa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ tũgũcokera kuma ha 12 tondũ mathaa maitũ nĩ mathiru. Haho haigi o ũguo na ũcokei ũhameditate. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wambe ũhathome nĩ kwenda kũmenya ũrataũkwo atĩa. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũndeithia na nĩ egũgũteithia. Tareke gũcokerere rĩngĩ thĩinĩ wa mũraika wa gatano laini ya 10 tũcoke na thutha hanini. Wa gatano akĩonereria bakũri yake gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyamũ ĩrĩa kũrĩa yathanaga gũgĩkĩrwo nduma. Andũ magĩgĩtanuka nĩmĩ ciao nĩ ũndũ wa ruo. Kũrĩa guothe ndamathia ciathanaga gũgĩkĩrwo nduma. Andũ a kũu marigagwo atĩrĩ ĩka mũnene witũ atarakia thitima. Mwene ũtheri oire ũtheri. Rĩu no nĩme mũkwambĩrĩria kũrĩa. Kũu mũrutagĩra magongona mohoi wa mĩhianano. Nĩguo gwĩkĩrwo nduma. Nĩguo gwĩkĩrwo nduma. Bwana asifiwe sana. No kwambĩrĩria kũrĩa rũrĩmĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogũteithia na ndeithie. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai amũrathime ariũ na ithe witũ. Nĩ tũkuonana rũcinĩ gwakĩa. Tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia. Na tũririkane mũthenya wa Sunday. Nĩ tondũ wa andũ arĩa makuĩte spiritual death. Na andũ arĩa makuĩte premature death. Arĩa matigarĩte tũthaithe Ngai. Na arĩa makuĩte spiritual death nĩ ihinda rĩa ũriũkio. Nĩ ihinda rĩa kũriũkio. Nĩ ihinda rĩa kuohorwo. Nĩ njũĩ wananyarara ũcio ũngĩ, wanamena ũcio ũngĩ, wanaria ũru. Ona tiga kwaria, no kuona ndwarĩtie, no werirwo ũkĩigua. Ũkĩremwo nĩ gũtua matua maku, tua matua maku mũtumia ũyũ, tua matua maku mũthuri ũyũ. Mwanake ũyũ mũirĩtu, tua matua maku ma gũtua, tiga gũtuagĩrwo matua nĩ andũ anyu, tiga gũtuagĩrwo matua nĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe. Tua matua maku ma gũtungata Ngai. No tue matua maku ma kumagara uge nĩ ndaregana na gĩkuũ kĩrĩa kĩerekeirio mũciĩ gĩa spiritual death nĩ tondũ wa mĩario aciari akwa maririe, nĩ tondũ wa maũndũ mekirwo. Ngai nĩ atũteithie mũno. Hallelujah. Ngai amũrathime. Good night.